Mũthaki wa timu ya bũrũri ya athaki mũgwanja Shujaa Willy Ambaka nĩ ũmwe wa athaki 23 timu-inĩ ya Simbas na ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri ngucanio-inĩ cia gĩkombe kĩa Africa Gold Cup magĩthaka na Tunisia mũthĩ wa Jumamothi. Gatagatĩ ka athaki arĩa manĩrĩirwo nĩ hamwe na Samson Omsumu, Patrick Ouma wa Menengai Homeboys, Joseph Odero, Andrew Chogo, Oliver Mang'eni na mũrunawe kuma KCB Martin Owila, Dennis Chenge ũrĩa nĩwe captain wa imwana ici, Darwin Mukidza wa KCB gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Kenya yanjĩrĩirie kambĩini ya gĩkombe gĩkĩ na kũgũtha Morocco na pointi 28 gwa pointi 24 na thutha ũcio kũhota Zimbabwe na pointi 45 kwa 36 nayo ngucanio ya mũthia magĩthaka na Ũganda makĩhota na pointi 38 gwa pointi 22. Gũkĩrĩ ũguo Simbas no nginyagia meharĩrie kũhota ngucanio yao na Tunisia kuona Namibia arĩa matongoretie mũrũgamo-inĩ wa ngucanio ici mahotete ngucanio ciao ciothe na kũrũgamĩra pointi 20, Kenya ĩrĩ pointi 8 thutha wao. Mbĩtĩka ici cigũkorwo ikĩhũthĩka ta gwetha kanya ga kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.